Mwiroreri wa Njata TV rucini ro umuthi ni ndiretikia Ngai itu ni akwarahurite na thayu ni akurithitie ni akugitirite ni akumenyereire ona nie rucini rwega Jehova Ngai ni andeithitie na akagitira na akagia na horo wothe wa kumenyerera kuhitha ni moyo wakwa ahithite nigetha ndikae gukinyirwo ni uru o ta uria na ndiretikia ati ni kuhitha kuhithite nigetha ndukae gukinyirwo ni uru na undu ucio ngwiraga ni kiama kiumaga hari Jehova Ngai ni tondu wathana utugi wake akaria ati ukorwo wi moyo na ni akaria ngorwo ndi moyo tugikiuga ati mundu Ngai tiga twirire Jehova Ngai ni wega ni tondu wotugi ni tondu wohotani wake kuona ni wagairwo muthenya ria witagwo umuthi nigetha ugoce Jehova nigetha wambararie na unenehie Ngai nigetha tukumie na tunenehie Ngai wa kiroho Ngai wa magegania Ngai utuheaga muthenya Ngai utugitagira Ngai utumenyagirira mauru ni maingi mangitukoraga kungigakia no ni atiriri Jehova Ngai ni akoragwo hamwe nawe ni akoragwo hamwe nani nigetha o tu tukinyanirie twina thayu na ngura gitumina kenege tukorwo twina thayu nigetha tugoce Jehova na ni tondu wa undu ucio weke tuhoe twire Ngai witu ni wega ni tondu wa utugi wake Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muigwetha rucini rwa umuthi ni twoka mbere yaku na mbere ya murugo gweta mbere roho muthona raika kungona kia muci wa matuini ni twagucokeria ngatho kuma ngoro-ini citu na twakwira ni wega na ni wagiriire amu Jehova no waturithia utuku wothe na ni watugitira na ni wagia na uhoro wa gutumenyerera kuhitha ni ithio hithite kumenyerera ni ithio umenyereire Jehova thayo ni ithio kinyereirie Jehova na utugi muthamaki mwega na nikio Ngai wakongona tuona muthenya tutari turao ikara na muthenya tutari turao utura ni twacokia ngatho na ni twakwira ni wega ithe witu amukira ngumo na ugoci na giteo ni toni ciaku mwathani ni wega Jehova nginya ni tondu wa bururi gukorwo kwina thayu ni utureithitie na ugatugitira na ugatumenyerera Jehova Ngai watandurire ciothe na kaunti ciothe na mihaka-ini yothe mwathani watotha makini Jehova gwako kwina thayu na kwina wega waku mwathani Jehova Ngai amukira ngumo na ugoci na giteo ni toni ciaku mwathani ni wega ni tondu wa thayu ni wega ni tondu wa hotani mwathani amukira ugoci wothe Jehova Ngai mutura muoyo na Jehova Ngai kwa gukorwo muthamaki wi kundu kurarite ndwari mwathani wi kundu kuonekete ikuo Jehova na ngimagakorwo mena kieha angimagakoma thibitari Jehova Ngai mutura muoyo no rucini rwa umuthe muthamaki mwega ni ndaguthaitha muthamaki mwega nigetha ugie na uhoro wa kumiriria ngoro ciao na kumekera hinya tuika mumareithi tuika mumagitiri tuika mumamenyereri Jehova Ngai na riu ekogwo ngumo no gocina itoiro gucokerera toya studio no rucini rwa umuthe twamiamura na thakame ya mwathani Jesu twamirathimithia twiga ni wega na ni wagirire Ngai rekereria roho waku kundu guku mwathani na to thiini wa tabarire no ya rucini Jehova Ngai mutura muoyo inde muthamaki ni tondu wa tabarire ciothe gutinda muthamaki githamaka na igitungata Jehova Ngai we uturaga uyuritwo netha irwetikirika thiini wa ritwa ria mwathani Jesu weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera tukiingira thiini wa kiugo kia umuthe twahoya roho waku mwiroreri wa Njata TV Ngai wakongona na haria hothe rathikirie na haria hothe muthamaki arakinyirwo ni uhoro uyu uromurathima urotuhe ngwataniro wega waku reke utuigane na ni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen thank you ndungata ya Ngai haria hothe urerorera guku tikungi ni Njata TV utheri wa ruriri na Njata ni rokire gucangarara thiini wa kanitha witu ria twarikanire na mwiroreri wa rucini guku kwa Njata TV ni tiungi ni Bishop Paul Njoroge Kimani Ngai tokurathime na gwike wega na tuteuta ihinda andu a Ngai na ni kuingira thiini wa kiugo na ndimumenyithie ira mathaa makwa ni mandengeria muno ugo ndinahota guthoma message orone mwe mundu wa Ngai na ni wega umuthi unyandikire message nigukorwo ngicithoma umuthi na aria othe marandikire ndina cio ciothe andu a Ngai na ndinaga guthoma ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa ihinda rirokite rindengeretie na umuthi turuyothi na mbere na kiugo o thiini wa ibuku ria Isaia 45 nyandikire message yaku na no nyandikire ginya thimu-ini yakwa 0721 578887 0721 578887 na Ngai tunayo guturathima na kana 0701 171717 kio gia thina mbere gikoiga atiriri ririkanai ni tondu wa yetu tarari hamwe nawe ira turaririe uhoro wa
Isaia 45 na uhoro wa mundu muitiririe maguta noria Jehova Ngai atwaranaga nake akimwitaga ritwa noria Jehova Ngai akoragwo akimutongoria ritwa ria Ngai rirogocwo ni tondu wawe utarariho ndenda gukuririkaniaga ni Isaia 45 na raigaga atirire ati uyu niguo uhoro uria Jehova erita mundu wake uria aitiririe maguta ndirathie kahora nigetha we uhumburia Biblia yaku we wandike Isaia 45 na haria turakinyita ni urakimenya na riu turenda guthie oro na mbere nayo no ni kuririkania ro hanini ati ni mundu wetagwo Kurusu warikite gwikara thiini wa Ngai nake Ngai akakorwo ni amwamurite na ni amuitiriirie maguta nake Ngai akenda kumuonia kana kugia kiriko nake uria amwitongoragiria we mwene uria athiaga amunyitite guoko we mwene uria athiaga amunyitite nigetha ahote nduriri nyingi uria athiaga akimuthengagiria ithunguri kuria kwina ithunguri uria athiaga akimuthengagiria mirango iria itagwo mirango ya igera uria athiaga akimuthengagiria migiko na turona atiriri kwi maroho makorwo mahana tari mirango ya igera matura makuhingiririe mundu wa Ngai nigetha ndugakinye gikiro kiu kingi nigetha ndugakinye thiini wa uhotani ucio ungi nigetha ndugakinye thiini wa utoria kwi maroho mangi maikaraga tari migiko mugiko ndirakwiria ati ni kindu gikara gikigamite kana gi oriri woka guhituka yako gitingigwitikiria ni kuri maundu ta macio mundu wa Ngai maturaga thiini wa muturire maturaga mahana tari hingo maturaga mahana tari migiko magiragia ukinya thiini wa gikiro kiu kingi magiragia ukinya thiini wa uhotani ucio ungi yani we mundu wa Ngai ni wikarite hari Ngai nduri undu withukagia naguo tondu ni njui kuri andu maikaraga hari Ngai thamiri ni ciao na meciria-ini mao matari no ndungi metigeirie no ni atiriri aya ari nio Jehova Ngai araria uhoro wao ni amamurire ni amathurire no kwina maroho marona kama ikara mbere yao Jehova Ngai akoiga atiriri ni nie ngumuthie mbere na wona ndamuthie mbere nguthie ngiheragia migiko yothe nguthie ngiheragia mirango eroneka tari mirango ya igera toria athengeirie Petro hindi ya Petro ahingiritwo korokoro nakohwo na minyororo mundu wa Ngai kigo kia Ngai gitwiraga wega atiriri arikia kohwo na minyororo ri na ni ngoretwo ngihunjia uhoro cio thiini wa tabarire no ri muraika wa Ngai agitumwo hindi ya muraika wa Ngai atumirwo ri agiuka akira Petro ukira ritwa ria Ngai rirogocwo Petro areke kwirwo okira ni muraika ri minyororo ria kigathuka mirango ya cero kana mirango ya njera ikihinguka no ni atiriri ni kwari na murango uria wahingaga njera wari murango uria munene ucio wari murango wa kigera naguo wakinya ni tondu wa muraika naguo Petro nake ni atongoretio ni muraika naguo murango ucio kihingura mani mo maundu mara ndaiga atiriri kwi maundu tutahotaga kwihingurira andu a Ngai tubataraga Jehova Ngai kana muraika wa Ngai kana hinya wa Ngai kwina maroho maturaga matuhete kwina maundu maturaga matuthinagia mafataraga uhotani wa Ngai nigetha tuthie na mbere na nigetha tutuike ahotani na nigetha kiria giothe giana kuhingiriria kiria giothe kiana ikata kuhingiririe no nginya githenge thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na kiarikia guthenga mundu wa Ngai hau no hotoronire atiriri akirwo riu nginya utongo uria mwihithe kundu nduma-ini nginya uria maundu ma uhotani wothe ni akarekwo egwatire uyu watongoretio ni Ngai wetagwo Kurusu na ni hotoreiga atiriri mundu wa Ngai gotangituika Kurusu wa umuthi Mwathani arogocwo tondu Kurusu ni athengete na riu ndariho no we wiho mundu wa Ngai na nie ndiho Ngai ure waretie maundu maya gwe Kurusu ri ona Kurusu athengari ndiragoca Ngai tondu Ngai ucio ari oho we na nie twiho uguo ni tutue ni Kurusu thengete tondu Kurusu atheririo ihinda riu wi no ihinda riri mundu wa Ngai ri ihinda riri wina hinyari ihinda riri matu maku maraigua ri ihinda riri maitho maku marona ri ihinda riri rurimi rwaku rurahota kwaria Ngai ri ihinda riri maguru maku marahota guthiira Ngai ri ihinda riri ngoro yaku iraigua iramenya Ngai ri gotangitwe ihinda riri ni riaku mundu wa Ngai nigetha wigaire na wenyitire kigo kia Ngai tondu reke ndimwire andu a Ngai gutiri undu turi hota gwithondekera gutiri undu uriagirira gutiri undu urigacira tutari na Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo no riria twagia na Ngai thiini witu riria roho wa Ngai atwana hamwe na ithui hau niho turionagira uhotani hau niho turionagira utoria na nikio maundu maku ona na kegwire undu mundu wa Ngai kamwira tuthiete bureki
Ono gitumanirwo na maundu atia no korwo we no uthingu ni ukwaragiriria ona kungitumana atia uthingu ni ukwaragiriria na warikia gukwariria ogwo uthingu ni wakiri waragiriria mundu mbere ya Jehova nigetha hindiria wakwariria mbere ya Ngai ona kuiko kuna kuma nduma ya muthemba uriku kana maundu ma muthemba uriku magathenga na magathenga ritwa ria Ngai rirogo cau no turakinyite reke nyambe nguhe break mundu wa Ngai nigetha tuthie na mbere na kiugo kia umuthi.